Mathandũkũ maya ma wĩikia wa kura kuma ceceni 15 makinyire igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi rungu rwa ũgitĩri mũhiũ wa maabithaa a borithi. Majaji 7 a igoti rĩtũgĩru marathanire mĩhang'o ya ũtari wa kura thĩinĩ wa ceceni ya Nandi Hills, Sinendet na Tinderet kaunti-inĩ ya Nandi, o ũndũ ũmwe na Belgut, Kapsuser na Chepkutum kaunti-inĩ ya Kericho icokerwo. 1, 2, 3, 4. Mĩhang'o o ta ĩno ĩgĩtanywo gũcokerwo ceceni-inĩ cia Jomvi, Mikindani, Ministry of Water, ceceni ya Mvita na Majengo kaunti-inĩ ya Mombatha, ũndũ ũmwe na Jarok, Kiheo na Gathanjĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. And we need to indicate what seals we have used. One. Ona kũrĩ ũguo, ceceni-inĩ ya Mvita kaunti-inĩ ya Mombatha, mathandũkũ merĩ matiuma na form 34A ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũihũria kĩrĩa o mũndũ anyita. 58, 59, 60. Wa gwetererwo rĩu arĩ kũrora kana harĩ na ũtiganu gatagatĩ ka maumĩrĩra maya na marĩa IEBC yagathĩkire mĩtambo-inĩ yao. Raila Amolo Odinga and 7 others versus William Ruto. Hau kabere mũcirithania Isaac Lenaola nĩ ateanĩirie ihoya rĩa mũkenya Otieno Ogola ũrĩa ũkwendekithĩtie ũthũrimi na ũtari wa kura werũ thĩinĩ wa ceceni 229, ũndũ ũmwe na ihoya rĩa Njoki Mboce ũrĩa ũkwendaga mĩhang'o ta ĩno ĩcokerwo thĩinĩ wa ceceni 238. First petitioners have asked for 517 stations. Obviously, with the time we have, and you've already spent the whole day haggling on this, 24 hours or 48 hours are gone. It is now impossible to comply with that order. Lenaola akiuga matirĩ na ihinda rĩa kũigana gwathana gũtabanio kwa mĩhang'o ĩno, na ũguo kuga mekũrũgama na rĩathani rĩrĩa maraheanire mũthenya wa ira rĩa gũcokerwo gũtarwo gwa kura cia ceceni 15 tu thĩinĩ wa kaunti 4 guothe bũrũri-inĩ. We cannot allow you, we said, to go outside your pleadings, because what's happening now, we are creating a new case out of these forms. Riboti ya mũthia ya ũtari ũyũ ĩtanyĩtwo gũtemanio mũthenya wa rũciũ igoti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.